Na 90%. Gĩikaro gĩkĩ kĩa gavana wa Kiambu na arũgamĩrĩri a thoko itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩkuo ũhoro wa thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire ũgai wa thoko ya Gĩthũrai warĩrĩirio, kũrĩa chairman wa thoko ĩno Sospeter Mungai anyitĩrĩire atĩ we oĩ onjoria 1145 arĩa nĩo marĩ rekondi-inĩ ciake na arĩa mabatiĩ kũheo mĩeke ya mbere thoko-inĩ ĩno. Ukiuliza watu wa Githurai hawa akina Wambui na hiyo watu wengine, imechukua miaka mingapi watu kuingia ndani ya hiyo soko? How many years since wakati hiyo soko imekamilika? Sasa tunaenda kugonga mwaka wa 6. Wakati watu bado wanaungua na jua nje, soko imekamilika huko na hakuna mtu anaweza kuingia ndani. Ni ndaheanire baroti cia andu after your facilitation cia andu 1145. Gavana ndirenda nie komiti na andu acio. Acio 1145 ndirenda gwika mucemanio nao. Give me the security, I do my meeting with those people. Ndeka mucemanio nao. Gavana ndugakora mundu Githurai bara urenderia bara. Akiamukiria uhoro uyu, gavana wa Matangi augite thina wothe uria uratogota Githurai wakiriirio ni teti wa itonga iria irahuthira onjoria nini thoko-inĩ ĩno ũru, akiuga uhoro uyu wathie na mbere andu meguthie na mbere kugieka kwenderia nja na thoko ni ndiku na ndirahuthika. Kumekuwa na sarakasi na vita kila saa na siasa. Jamaa anaishi Nairobi, amekondesha nyumba huko Kilimani, mwingine amekondesha nyumba huko Buruburu, wapi, wanaishi vizuri na familia yake. Na jamaa anakuja na Prado, anapark huko ng'ambo. Akipark pande ile anatembea na mguu kuja kuvuruga soko. Akimaliza kuvuruga, jioni anapanda Prado anarudi Nairobi. Tumeelewana jameni? Uko na kazi yako, unasimama kwa kazi yako ambayo umepewa. Gavana wa Matangi anyitĩrĩire atĩ aya mandĩkithĩtio mangĩoya mahiga na gũtuĩka kũrĩ mĩeke ya tigara hĩndĩ ĩyo no mahe andũ a kuma na nja mĩeke, no no nginya ũhoro ũyũ ũkinyanĩrio na njĩra ya waragania. Mahali kuna watu wengine wanataka kupata stall yenye inabaki after wengine kupewa, wanakuja kwa utaratibu ya ukweli kusema hii ndio majina, tunafanya balloting upya. Thoko ĩno ya Githurai ĩrĩa nĩ ya ngoroba 6 yarĩkire gwakwo mwaka wa 2022 na mweri wa 8 mwaka mũthiru ĩkĩhingũrwo nĩ President William Ruto na gũtigwo moko-inĩ ma thirikari ya Kiambu, no ngucanio cia ũgai nĩ icerithĩrie ũguni wayo kũrĩ onjoria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.